KIHARO-INI gĩa KERICHO Greens Mehariria mamuthia mamonanio ma mbirarũ nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thing'a thikũ igĩrĩ mbere ya mũthĩ wa MASHUJAA. Mambura maya magatabanĩrio kaunti-inĩ ya KERICHO magĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Na to mbirarũ tu, amu ona arutwo na ikundi iritanyĩtwo gũgacanjamũra AKENYA ikoretwo ikĩhũra kambĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa meharĩria ta ũrĩa mwandĩki MUKARU ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ RAYMOND OMOLLO aratarĩria. We are satisfied with all the preparation that has gone in place to ensure that this event becomes a success. We started about 2 months ago when there was actually no infrastructure in place. We have finished working on our stadia. The entertainment teams are in place. The rehearsals from the forces, that is the military and other forces, are in place. Hamwe na mehariria maya gukoretwo na monanio makoniĩ ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani kũrĩ AKENYA na gatũrũ ka ũhoro ka monanio maya gagakorwo arĩ kũrugũrio kwa maabitha 100,000 a ũteithĩrĩria wa ũrigitani matũra-inĩ ambazo kila mmoja wao kati yao 1,100 kila mmoja wao ako na kit. Kila mmoja wao tumempatia simu mpya smartphone ambayo watatumia kuchukua data pale nyumbani. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 thirikari ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩria kĩharo gĩkĩ AKENYA makĩũrio gũkeyumĩria kwa wĩingĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Because it's MASHUJAA Day, we are also going to be celebrating a number of heroes drawn from across the Republic. We have selected about 150 of them who will physically be present on behalf of all the heroes of this great republic. The event will begin a bit early because of the rains, so which to indicate, and we are working tentatively to have this event begin as early as 9 a.m. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.